no nĩ tondũ wa gũkena rĩ, nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩ atũraga ki mũcanjamũku aingĩra matatũ-inĩ rĩ eciragia nĩ kanitha aingĩra kana nĩ nyũmba aingĩra, ona no igwera andũ bana asifiwe na nĩ matatũ-inĩ nĩ tondũ wa gũkena, nĩ tondũ nĩ mũcanjamũku, tondũ wa kĩ ndamũrano ĩcanjamũraga kuma hakiri, kuma rũcuĩrĩ nginya rwara rwa kũgũrũ, ũkaigua mũndũ ũkaigua wĩ mũndũ relaxed, ũkaigua mũndũ mũcanjamũku. No rĩu gĩikare hau ũtũre ũrakaririe andũ, how are you ni tata wanyu wa Ngũgũ nĩ acokereria, na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndoka ngenete mũno tondũ Ngai nĩ amenyerire na akanjĩka wega na ngakena mũno nĩ tondũ wa response ĩrĩa ndĩranyita kuma kũrĩ inyuĩ. Maũndũ marĩa mũranjĩra nĩ marangenia, mũkanjĩra ona makanjĩra kĩhiko gĩakwa nĩ kĩgarũrũkĩte kuma mbere tabarĩra ici nĩ nyonete change thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa, na ngera Ngai nĩ wega tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ arahũthĩra nĩ ngatuĩka instrument nĩgetha ahote kũmũkinyĩria message. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa gũcokereria haha na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ, na itanambĩrĩria rĩ no nyende kũmwĩhoa mwĩtĩkĩre kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngũgũ, kana thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura Extra, icio nĩcio channel ciakwa. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndenda kũmũcokeria ngatho, ndĩnyihĩtie mũno, nĩ ndenyihia mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire, arĩa maretĩkĩra gũ share, arĩa maretĩkĩra kũ like, arĩa marahũrĩra thimũ, arĩa marandĩka comment, ona arĩa maranuma. No ndeuga no wega nĩ tondũ wa rĩrĩ ndũngĩnuma ũtambĩte kũingĩra thĩinĩ wa channel yakwa na ũkona kĩrĩa ndĩrapost, koguo ũranuma wonete. Nĩ ndenda kũmũcokeria ngatho inyuothe Ngai arahũthĩra kũnyitĩrĩra na kũ like, gũ share, gũ subscribe na kũnjĩkĩra hinya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, ndiroya tarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ndenyihie mũno na ndauga tu Ngai amũrathime. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndoka nyandĩkĩirwo kĩũria, nyandĩkĩirwo nĩ mũthikĩrĩria wakwa akanjĩra atĩ we mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa marekana na mũtumia wake koragwo arĩ mbara. Anyandĩkire akanjĩra atĩrĩrĩ, Tata wa Ngũgũ, niĩ ndĩna mũtumia na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona na mũtumia wakwa rĩ, mũtumia wakwa akoragwo mũboeku mũno, ndendaga sex itũ ĩkoragwo boeku. Agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ rĩ, mũtumia wakwa rĩ atĩ hĩndĩ ciothe ngĩmwĩka rĩ no mũhaka ndĩmũtarũrĩre through kana hane tarĩ kũmũrepu ndĩramũrepu nĩgetha etĩkĩre. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ thĩna wakwa ngoragwo naguo rĩ, niĩ ndĩ mũtĩ mũnini, rĩu ndimenyaga kana nĩguo mũtumia wakwa akĩiguaga akĩũmena tondũ na rĩmwe nĩ anumanagĩria naguo, rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ na ti niĩ ndenjire kũmba ũguo rĩ ingĩcoka njĩke atĩa. Ũcio nĩ mũndũrũme ũnyandĩkĩire message na ngakena mũno nĩ tondũ wa message, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũtaretigĩra, nĩ mũndũ ũrenda gũthondeka kĩhiko gĩake. Ũndũ wa mbere arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe magĩthiĩ gũkomania na mũtumia wake, mũtumia wake atũraga mũboeku. No waugire sex kana ndamũrano ĩkagwo andũ marĩ aboeku? Gũtirĩ sex ĩkagwo mũndũ mũboeku. In fact hau wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũkiugagĩrĩria, ũkiugaga ngemi, tondũ wathiĩ gwĩka atĩ, wathiĩ kũigua mũrĩo, wathiĩ kũigua wega, na ũkĩmenyaga wathiĩ kũigua wega rĩ, ũkĩmenyaga wathiĩ kũigua mũrĩo rĩ, nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ hau ũthimbĩte? Nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ hau ũraihĩtie mũnuka wa kinya kũrĩa? Nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ hau ũrakarĩte? Ndũthiĩ hau ũkenete, ndũthiĩ hau ũkiugagĩrĩria, nĩ tondũ wathiĩ kũigua wega, nĩ tondũ mwathiĩ gũkenerera ũndũ ũrĩa Ngai augire no mũhaka ũkenererwo. Na ndĩmwĩraga maita maingĩ atĩrĩrĩ, ndamũrano rĩ, Ngai nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro wa ndamũrano andũ arĩa mahikanĩtie. Ndĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwoherithanie nĩ tondũ wa maũndũ maya. Ndĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ mwathiĩ harĩa mũrĩ andũ aboeku. Ngai ndombire ndamũrano ya andũ aboeku, ombire nĩgetha ĩtuĩkage ya kũrehe gĩkeno. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress watamũrwo kamwe nĩ wacoka sawa, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru watamũrwo kamwe we nĩ wacoka sawa. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũhane tarĩ kũherithania mũraherithania? Atĩ mũgĩthiĩ harĩa mũthire mũrĩ aboeku, nĩ ta kũringanĩria mũraringanĩria, ũmwe ndarenda. Reke ndĩmwĩre kĩndũ gĩa kũringanĩrĩrio gĩtikoragwo na mũrĩo, na hĩndĩ ciothe mũngĩenda ndamũrano kana ngwĩko, kana hĩndĩ ciothe mũngĩenda ndamũrano kana sex ĩkorwo ĩna cama, tigai kũhana ta mũrenda kũringanĩrĩria. Mũtikende kũringanĩrĩria, thiĩ hau mũkenete, thiĩ hau mũiguithanĩirie atĩ twathiĩ gwĩka atĩ, twathiĩ gũkena, twathiĩ gwĩkana, thiĩ hau mũkĩmenyaga ũrĩa mwathiĩ gwĩka. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo mwĩna issues rĩ, ikarai thĩ mwambe mũsolve issues cianyu, mũgĩcoka gwĩka atĩ, mũgĩcoka gũthiĩ ũrĩrĩ, mũkorwo nĩ mwĩkĩte atĩ, mũkorwo nĩ mũsolvĩte issues cianyu, nĩgetha na mũgĩthiĩ harĩa igũrũ rĩ, at least mũtumia rĩ, ona werwo wĩikare wega rĩ, ndũgũikara ũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ ũgũikara wega tondũ nĩũramenya kĩrĩa gĩeka atĩa, kĩrĩa gĩatũma ũthiĩ hau, tondũ nĩũramenya kĩ, wathiĩ ũrĩrĩ gwĩkwo.
muthuri wathi uriri gwikana thii mukenete tigai guthi murakarite undu ni undu muthingu utui undu muthingu ukenererei tigai kuona tari undu muru mureka aca naye mutumia hindi muthuri oka gukuhutia tiga kwana tari gukurepo arakurepo ati nigetha ukome na muthuri waku ati nigetha umuhe ati no mwaka muthuri agutarure thuari nigetha witikire kirikaniro kirauga atiriri muthuri anyuage mai kuma githima kiu giaku na ndakananywe mai kundu kungi na ithima ni ciarohirwo riu wake muimari urenda akanywa mai githima-ini kiriku ungithoma ibuku ria Proverbs thimo 5 uthome yothe thimo 5 ni ukuona maundu maria Ngai araria uhoro wigie ndamurano maundu macio ni mariririe hau ati muthuri akenagirire githima giki giake na akenagirire tunyondo tuu twaku no riu ri nyondoka ngoria kiuria ngakiuria atiri nyondo ri ni ciaki githima ri ni giaki ndureke muthuri anyuage mai hau agakenderea mai mari aranyua hau mai macio makamuheaga muoyo mai macio makamuheaga thayu mai macio makamurutura stress mai macio makamukenagia wake muima mai macio ri ura expect eguthie kunywa mai ku eguthi kunywa mai ku mutumia no nyende guguthaitha ndiri mutumia mwenzenyu onani no nyende guguthaitha tiga kwenda kuima muthuri waku kiria kimukonie iyo ni haki yake munengerere kianywa mai githima-ini giake kameka gukuite tiga kunika muthuri waku reke muthuri waku athome marua macio kuite reke amatumure amathome urarega atumure bahasa iyo agatumure yao na nie kuguru ndu umakagia by the way ungikorwo fio ni uramenya ati mundu nduri na wira nake ri wamuhikagira waki dutigane na mundu murekereria umagari agithia agakimenya kuria guthie kwinyotorera handu agwikara nake gukimuherithie ri ndureke ahutie bara athie murekererie athie na riu atumia maita maingi ni tuhetagia mundu ningi athie ri tukambiria ningi kwa muthuri wakwa ni andige muthuri wakwa ni andeire na we ni weko cino watuma muthuri ekende muratuma muthuri waku athie na reke ndimwire nikio wona rigi muracemania na mutumia barabara mucemania mutumia barabara arakarire ndarenda kwehera bara ndarenda gukweithia wamwaria kwariria uru aigerie matoto-ini ni akwariria uru na nduri undu mwikire niki gitumaga atumia maria uru mutumia utarekwo hindi ciothe aikaraga murakaru mutumia utarekwo yes ketwari uhoro wama hindi ciothe aikaraga murakaru gutiri hindi agakorwo akenete gutiri hindi agakorwo na raha aikaraga hindi ciothe afurite no no muri niki kimuburithitie ri ndangikwira niki no ni tondu ndekagwo ri by the way reke ndimwira gwiko gutumaga mundu acanjamuke ugatura ukenete ugathekaga wi wiki na ni ndamwire muthenya mutumia wikagwo na ni akuingira nginya matacu-ini kana ona agithii na njira gwathi akigeithagia andu othe halo puriega o uria akinyire we mwega na ngona ndamuwi no ni tondu wa gukena ri ni tondu wa gwika ri aturagia eki mucanjamuku aingira matatu-ini ri eciragia ni kanitha ingira kana ni nyumba aingira ona no igwera wandu bana asifiwe na ni matatu-ini ni tondu wa gukena ni tondu ni mucanjamuku tondu waki ndamurona icanjamuraga kuma hakiri kuma rucwiri nginya rwara rwa kuguru ukaigua mundu ukaigua mundu relaxed ukaigua mundu mucanjamuku no riu gikare hau uturi urakariria andu na ti kuimwo wimirwo we ni urarega kuhe muthuri waku no gutura ufuriirie andu na we mathina ma mothe ni urekate mathina maya mothe ni we urereherere wakireherere mathina make nduheane murigo nduheane githambutha ni giaki ugitikirite ukirikanio gitikirite as long as muhiku kirikanio ni gitikirite nduheane marua mathomo heana bahasa tumuro tika wikara na urikara na yake na ti yaku by the way reke ndimwira ni kuri mundu gakuwa thi matu-ini Ngai athie akamuria ciuria kana mucirithia kana wathakwa wana kinya matu-ini wingatithio ni tondu waki ni tondu uria wanaherithie mwana wene ni tondu uria waneka mundu uria oki ni ugathie gucirithio ni tondu wa maundu maria mothe wikaga undu ucio urona tari mwega muno wikaga ucio no utume ucirithio na no utume wage nginya muoyo by the way kuima muthuri waku kana kuima mutumia waku no gutume wage muoyo koguo no nyende kumuthaitha ndimwire atiri ki uhetwo ri tiga kwendaga tiga gutumaga muthuri ahuthire force ati nigetha agikinyire muhekia wega muhe na thayu tondu uguo niguo gutarie muhekia wega urarega kumuhe ukaheu wa kumunengera ri uguthi kuheu ndwiguna nakio we mwene ndungiguna nakio ndumunengere agikenerere
Yes, munegere agikenere tiga gutinda ugikate tiga gutinda ukimuherithia tiga gutuma muthuri racio the ati thuruari no atindia tarurite atindia gutarurie thuruari ati nigetha igire hau yaki nduthiage uri rutari na thuruari akamenya onawe ni ureka onawe ni urenda in fact ona ndio thuruari muthia nacio riri ciake to atupa na uko igira uri rutari nayo munegere kiri arenda tondu no ikara nakio gigutigwo uteithie kindu kiria utarahuthira ri negere uri urahuthira akihuthire. Yes, nekira uri rahuthira akihuthire na ndiri na uru na atumia ni kwaria turaria no negera uri utarahuthira ungikorwo ndurakihuthira ri negera ucio urakihuthira akihuthire aigue wega hindira mwekana ri mutumia wiguaga wega muthuri waku akaigua wega mukiuma hau ri mukauma mukendete mukauma muri andu acanjamuku na reke ngwire mutumia uyu mafiu fiu fiu ndi kuri mutumia urarira akoria na ari korono one mundu ungihota kurima mugunda uguota muthuri waku ni kuri mutumia uturaga ariwaga kogo ungikorwo nura muthuri waku ena hinya ucio wa kurima mugunda ucio waku ri ndureke arime reke aurime aigwa kurima rucini thaa mugwanja thaa cigana reke aurime tondu mugunda ucio ni wake na tondu ena hinya ucio ri reke ahuthire hinya ucio na njugaga undu umwe reke tutige kurehe maundu mamwe thiini wa ndamurano kana sex muthuri waku no akorwo ndari na kindu no akorwo ndari na mbeca icio nyingi no mwakinya uriri akurutagira wira onawe ukaigua ni wakena ati mwakinya uriri ni na mbemwe no akorwo ndari na mbeca muhuko no akorwo na ndari na hinya ucio munene ndiragire wothe akihota na cibarua naki no wakinya uriri ni na mbemwe muthuri cio agire ni kumurutira ngofia. Yes, no akorwo ndari na kindu no mwena wake ndari arakurutira wira arakurimira mugunda onawe kaigua mugunda ni mwikete mugunda ni murime muthuri ucio ni wagire ni kumuhe gitio tondu ni arageria ndukimo maundu mothe kogo ungikorwo mwena wake ndari sawa ri ndureke arime mugunda na hinya uria kwagirire. Yes, no akorwo ni madari no arahinyia mugunda arauhinyia kihinyo ararima akarima akatigire rio riothe niriehera ndukenere Ngai tondu muthuri ucio waku ni arahota ati ararima mugunda uguo ria riothe rigathire eherete mugunda ugatigo ukihenia ati onawe mwena uyu ungi ni urona mugunda uri otheretio tondu urutiirwo wira mwega wacemania na muthuri ta ucio ri mu appreciateage ona ni wega kumwira ati baby ni unjikaga wega baby ni unjiguithagia wega baby riria twi nawe ni njiguaga ngikena ni wega ku appreciate muthini nginya nakota gwika ati nginya ukahota ku yani ukamwikira motisha no tiende ciothe muthuri okire haha ni umuragire ngoro ona egukitie ri gakagwa gakahoha ukahana kihomboyo ni wega gwikaga ati ni wega gwikagira mundurume hinya ni wega gwikiranaga hinya at least undu cio mugeka ati mukahutwa undu wina mucamo mwega mukahutwa kindu kiega no mukorwo mwina differences no mwakinya uriri igai differences cianyu kando kana mwambe mu solve differences cianyu mugicoka kuingira uriri. Haya muthikiri ucio naye kunjirite ati thina wake ri eka mutikanini so what eka mutikanini koguo reke inde mwire undu umwe itha ina muti munini kana ina muti munene muti no uria ungihota kurutithia wira we no ngikorwo mundu me wina kamuti kanini ahota kurutithia wira gukarutithia wira ri ni ahotaga gugukinyia haria wagire ni gukinya ri thina ukiriku in fact ona atumia ingiri matitaga ni kuingirwo thiini atumia ingi maitaga ni tondu wa kuhutio haha iguru boso ya hutio clitoris ya hutio mutumia hau niho augagira mbu aingi matitagira thiini percentage nene ni aria maitagira haha iguru mahutio boso mundu agekati mundu agaita koguo ri muthuri ucio ina kamuti kanini ri in fact reke ngwire wagirirwo ni kumu appreciate no amu appreciate kamuti kau ona nika ibaga ukona nika gucoka we nika neneha ukona nigacomoka kaundu keho we muthuri ucio ndwagire ni kumwika ati ni tondu wa muti wake ati tondu ni munini muti ucio ona we munini ni njui ni urutaga wira in fact no agiro ndikumwira my dear na ya kamuti kega muti waku ni ujiguithagia wega at least ukamwikira hinya no hinde wera muthuri waku ati muti wake ni munini ri in fact utumaga nginya emene agakorwo na low self esteem at least ni wega kumu appreciate ukamwira ati muthuri waku muti waku ri ona ndingenda muti munene uyu ni ujiganite uyu ni gwikienda wamuhira ugureke ngwira kamuti kau ona no one ni kagucuka one ni kaiba
na kakurutire wira wigue ni wakena kwoguo ngwenda kumwira atiriri appreciate kiria Ngai akuhete ki wina kio ndungihota kumenya bata wakio nginya hindi ria gigakweherera ta appreciate muthuri ucio winake ta appreciate mutumia ucio winake ta muneage kiria arenda reke okorwo arenda ni kukorwo arenda gugwika maita 10 muthenya ni agwike ona ungikorwo arenda gugwika maita maigana muthenya ni agwike na ndigwicira kuri na mundu ucio wina hinya ucio wa gwika na maita 10 muthenya no kwaria ndiraria reke muthuri waku akenerere githima kiu giaku reke agwike reke onawe ukenio ni uhoro ucio ti guthiaga na bara urakarite na ni urarenda utarenda gwikwo be stress free ikara we free tangia enda gugwika ari nikiate ni agwike in fact reke tutwe sex kindu kiria kindu gia gukenerera reke twe sex kindu kingikenererwo atwaigwa sex wori ona muna muthuri waku ri ni urerireria muringiro riracigana ni urerireria murithi hau ri at least reke tutwe sex kindu kingete kindu gingikenererwo riu ngirikiria ngwenda kumwira atiriri gutire mundu utendete kuigwa wega ona nini nyendete kuigwa wega gutire mundu utendete kwendo ona nini nyendete kwendo gutire mundu utendete kuigwa murio ona nini nyendete kuigwa murio kwogo ni tugie atia tutikeigwa murio turi othe na tukenere hiko citu ni tondu Ngai ni aturathimire cio na wona twekwa guo ri maundu mothe ni mekwagirira hwaine wo muthe gukinyia hau nini tata wanyu wa ngogoyo Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo kana Eunice Nyambura Extra namba ciakwa ci hau ukinyenda no unjaririe na ukiwatch video ciakwa ndukariganagira ni gushare like na gusubscribe na ndukarigana ni kwirorera nginya cigakinya muthia no kerorera ad nginya igakinya muthia na eka uguo ri na githi Ngai ndegukurathima tutigitikire guthondeka micitu na mitumi thakarie ni tondu uguo niguo Ngai arenda. Shalom shalom shalom.